Kristo, God is good and all the time. Gwiciria ni ndire na maige muthi tukire mitha mau maige ni tukaria Tuesday twina baratha ya DC na our area MP egumwira ni kutugacemania, so o muthi tu ni kumwira oguo our area MC auga twina thina ucio wa hiti. Thina ucio wikuo no hiti stige kiuhiga gutukira na etiguo gwiciria ira monire twana micamio mingi muno turatindire na majority leader Githaka, turatindire na area MCA aondra iguaga makigia gavana na tuthimu, koguo ti kwega no uria ndira tukumwihoya. Right now we have a special squad iraumire kuria Kiboko Makueni na mission yao ni imwe tu, kunina hiti icio. No aria turatigirwo nao haria he undu turaiguithanirie na ni murahitirie day one. Turarikanire acio me ground na hoeni turaheirwo reinforcement ya thigari nyingi muno, turarikanire muikare mucii. No rĩrĩa mũraiguire manjia kũhũra kĩnanda mũreciria nĩ hiti irarĩra, kĩnanda kĩu kĩretaga hiti icio, na rĩa mbere rĩrĩa kĩrahũrirwo cirokĩte hiti ta 30. No rĩrĩa mũraumĩrĩria andũ a nduthi maroka kũu mecirĩtie moka kũhũra hiti cirora, so tũrahotire kũgũthaitha tu. Tũtiranoga tondũ itingĩtũkĩria wara, no gavana he ũndũ ndĩrenda gũkũhoya. Hiti icio irikara marima na baba ni ario horo wa mucuma, ario horo wa theri, hiti cikaraga kuria kwi nduma. Tafadhali department ya environment to fence migunda ĩyo na to backfill marima mau, hiti ciage gwa guikara. Na kwa hayo mengi nitugacemania Tuesday baratha-ini tunene mengi. Mungu abariki, asanteni. Asante sana Bwana Chief. Nimeona former MCA SP. Amka tu kwenye huko salimia watu. Damona good, asante sana. Usio nwe ona kana gakekara hitone hiti juzi naona ule tuhana huko kwetu. Tuko na wageni wengine, karibu Bwana Ngatha na Munana. Wewe utaka kidogo. Matugaithia dakika cigana ona. Matugane? Matugane ira guku. Good. Thank you. Governor, we chifu iga. Higweria andu acio mathukumaga ku marima-ini macio menjaga ni magirire kuerwo ikinya, tondu nio matigire marima macio magitigira andu aguku Juja na ni mathukumire na magithie makimatigirira. Nta thirikari ya county tondu ire na hinya ucio ni wega tuere ikinya andu acio matigirire ni mathukuma na matiga marima na mathie na hatiri undu megwikwo. Koguo no wega tuwe ikinya riria riagirire tutigirire ni twa nao ni matuika ni maigua kaundu karia kagirire. Ko Ngai amwike wega, Ngai amurathime na thank you muno Governor. So, Your Excellency, the Governor of Kiambu, Dr. Kimani Wamatangi, the priests, waheshimiwa wenzangu pamoja na waumini, tumsifu Yesu Kristo. Ngai ni mwega na hĩndĩ ciothe. Wa mbere njuge nĩ ndathimitwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mabundithio mau twabundithio na wababa. Wa kerĩ tũkĩte kũnyitanĩra hamwe na inyuĩ, tuge poleni kwa zile familia ambazo zimekutwa na hayo, na kumwira tu hamwe na inyuĩ na nikio twĩ gũkũ. Mheshimiwa wenu Mweferi, hayo ni mambo inamsumbua sana, tuko tukiaragia nake na ngakena muno kuona Your Excellency your timely response ati ukaruga maundu maria mothe ogwikaga wambe ukionyitane na andu awiteithie. Kwa hivyo asante sana. Jambo hilo lingine Your Excellency tukwire ati personally
I am behind your development agenda. Hapa Juja tuna ile mambo ambayo inaendelea ya barabara, ECDs ambayo inakata across, na pia yale ingine ambayo iko jiani bado tunaigojea. La mwisho niwaambia kwamba nimewashauri mudhuri wa Fatoyo na Denama miaka 5 ekereka. Kwa ushirikiano pamoja na governor tutaona tofauti katika wetaidhi. Tikarie muno, Ngai amurathime na mwike wega. Asanteni. Ni thengio muno waheshimiwa. Governor origi karibu sana wetaithie. Na tukwendete muno guku wetaithie attract guku Nyacafa gwitu. Andu aitu a Nyacafa nijui twina muthina maingi tugeragerera tiguo. Iti maingi turagerera. No ndamwirire